Thukuru-inĩ wa mũthingi wa Thiba gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩkuo mũbango wa mbere wa tabarĩra ya gwaka cioro cia kĩrĩu ũrĩkĩrĩire ĩta njĩra ya kũhukia mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na maaĩ ma gĩko, kuona atĩ gĩkĩro kĩa maaĩ tĩri-inĩ mwena wa Mwea ũkoragwo wĩ igũrũ. Nĩ mũbango ũkenereirwo nĩ aikari a Thiba arĩa maugĩte atĩ hau kabere matũũra maingĩ makoretwo makĩgũmĩrwo nĩ mĩrimũ ya maaĩ ma gĩko. Ngoro nĩ ciana gũtarĩ cioro, ũkona mwana arathi areteithĩria ona kana andũ agima gũtirĩ cioro. Tarĩu na kũrĩa maĩka-inĩ tũthiaga mĩgũnda ũkona andũ mathiaga gwĩteithĩria o harĩa mũndũ akinya geteithĩria harĩa akorereria. It is a project that has costed 3.2 million, fully funded by Water Sector Trust Fund in support of the county government of Kirinyaga. It is a project that took us 6 months to do the construction. Thoko-inĩ ya Kĩmbĩmbĩ mũbango ta ũyũ wa cioro nĩ wanjĩrĩirio thoko-inĩ ĩno, kuona atĩ nĩ kũmwe kũrĩa gũkoragwo na aikari aingĩ na gĩkĩro kĩa maaĩ tĩri-inĩ ona kuo ũkoragwo igũrũ. Nĩ marageririe ku fast track project ĩno nĩguo ĩbote gũkorwo ĩgĩteithia ekari ma gũkũ Kĩmbĩmbĩ thoko, na ĩtegũteithia ekari ma thoko, nĩ gũteithia the community at large. Rĩu gĩkĩ wona gĩakwa environment ĩgũkorwo conducive, tuwakerĩ nĩ kĩoro standard, rĩu tũna minimum ya mĩrimũ. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Kiriwasco Fantas Maina augĩte atĩ mũbango ũyũ ũgũteithia kũhũrana na maaĩ ma gĩko thoko-inĩ ya Kĩmbĩmbĩ. Na nĩ gĩgũteithĩrĩria kũ-ensure maaĩ marĩa ma gĩko thĩinĩ wa thoko nĩ makorektwo wega thĩinĩ wa kĩoro na matreatwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩguo kũ-improve ũtheru thĩinĩ wa thoko ya Kĩmbĩmbĩ. Maina augĩte atĩ mũbango ũyũ ũrĩa ũhũrĩtwo njeki nĩ rũhonge rwa Water Fund ũhotete kũhũrana na mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na maaĩ ma gĩko, kuona atĩ thukuru ũyũ ũrĩ na arutwo aingĩ. Aikari maugĩte atĩ ĩno nĩyo njĩra njega ya gũtigĩrĩra atĩ ũtheru nĩ wagacĩra matũũra-inĩ maingĩ ma Kirinyaga makĩria mwena wa Mwea. At the end of the day nĩ ũgũkora mwana ũcio ena korera, ena mĩrimũ ĩngĩ, ena igunyũ, ũkona mwana ũcio health yake tirathi wega, no thutha wa kũhũthĩra cioro ta ici tondũ twĩkĩrĩirwo nginya maaĩ nĩ tũkenete. Nĩ tabarĩra iria itanyĩtwo kũrĩa ikĩnyita itemi inene harĩ gũtigĩrĩra atĩ mũikari wa kaunti ya Kirinyaga ndaragũmĩrwo nĩ mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na maaĩ ma gĩko, gũkũ aikari magĩthiĩ na mbere na kwĩnyita mbaru makiuga atĩ nĩ cia ũguni. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩrũgũ ya kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku.